maundu maria ingihota kuga na ngoro yakwa no marituhe muno roho wa Ngai atangindongoria na ni wega ni atungatiri aria mauma mbere yakwa akuhariria kigongona so powerfully. Jokie ngatho muno kuri timu yo ya clergy, our ushers, praise team, musicians, the guitarists, badia shegawawiri, priesthood band, you are there, security ito all there, OCS your area. Thank you very much for the good work you are doing and you have done. Jokeria ngatho Githima TV no ndo ago tupeperusha live kumarera twambiriirie thainya na mariona ithuona riu na mutigakiehere nginya tukirikie nginya turikie kuigwa kiugo kia Ngai. Appreciate Githima TV maruta wira mwega. Githima TV Githima gitahuaga. Thank you no ndo ago tunyitirira wega. Ndiretekia ni mora misite Kesha neguo nie ne ndirareganite na Kesha eno kaba kuburama. I have said no gutiri Kesha na ngira mweni ndikwenda maundu macio na ngira administrator ndikwenda na ngira pastor mwe ndikwenda na ngira pastor sa sitaki pastor sa akenjira ati ni egukoma athikiriria ground ati uria ground irauga na ngikimura we koma ari angana guku kasarani angana ku agikoma agithikiriria mwena ucio akenjira nditarere ngana rathikeno guthikiriria ground athikiriria ndonire aruta poster ndonire thikiria poster ngemura ni akiura ndomira ni yes I have not consented akenjira adonia nyoteru uhoro wa Ngai. Bishop Samuel Muthe haha ne gucokoke thutha ucio hinde declaration ngemura ndirenda kuigwa ndeto cia Kesha and he just begged with me etikira tuike Kesha. I didn't know you'll come in such a big number. I didn't know. Ate muikaire jamuka ihora mukaigara thiini mukaihora na inyo ngomwira undu uyu ti wa tuhu na Ngai tondu ni onete ari wega atucokerie gikeno gitu no nginya gikeno gitu gicoke uria twari ne nginya migambo itu icoke uria yari shaitani eciritie ni agutukiria no ndanahota kanitha wari uthire no ndunathira tiga ne Ngai turari tuhukio tuthire. Okay, hallelujah. Yes, to na thimu ya Kesha ya karo ya kerithi na serefadhu. But I want to go. Dada kugerera jiregi. Ngega kinya hau na ona ndaga kuhakinya ni wega. Ona ngega ukinya ho pasta sa tondu he YouTube ini na he ina archives ke ujuki ukeho. No ne kugerera horo hanini. Hii maybe na orita. Na digo ikara ha muno gorogama ada kamera gwena na idhatha to shake ha muno 53. Gorwa gitekeria ria ngina omeke maundu kogo daika 53 kana 46 dada kwaria uhoro wa maundu maria mothe mandikagwo kwandikwo anything written about you ifuku ria Ngai riugaga theni wa ifuku ria Romans Ahibrania sorry ate eni oyo ndegoka tondu theni wa buku ino ni uhoro wakwa wandikitwo. There is something written about me. Na kira gatumire ajoke, na kira gatuma ajoke negwire kaondo kandikitwo about you. Na ngoririkania na ngomenyithia wega na ngwitikia technician ni ukuhe mic yakwa erituhe hanini. Ndieregete kuhunjira na kindu miaka agamieri itarete na microphone so I need good support. Ngoda support ya mic pew. Thank you. Hinyore okoragwo thiini wa mandiko ni munene muno tondu undu wothe wikagwo guku thi wikagwo tondu ni mwandike na gutire kindu gitigiragwo tondu mwandike. Tariu andu ni mahinyanete guku ona kuri marongie matare na ite kinya kuria nja no he gite ki haha na matiraikarira tondu wa mandiko maria kiandikitwo. Atina undu wa hinya wa mandiko maya getegeketiga ikarire na getiga ikarirwo o nginya riria hari ukamundu eherie mandiko maya omothe ndoka kuga atiriri uria waku andikitwo kwa ngoma o tukoyo utanakia karatathi kau karutwo
aria mandikirwo premature death. Yes. Nigetha tukaja mandiko mau. Yes. Aria maritwa mekwagi. Oh my God. Tugira maritwa mau. Aria mandikirwo merimu itahonagwo. Tugira merimu yo. Tondu thiini wa ibuku ria Ngai. Yes. Kuhoro witu wandikitwo. Oh my God. Indo ciothe iko ihana-ine. Utiganu ni mandiko. Yes. Ogiuma haha nja haiyũire ngari. Utiganu ni mandiko. Toyota, Nissan, Mercedes, Prado. No ciaruruma. Na makanika ni uyu. Utiganu ni mandiko. Akorwo wina thimu yaku tamenyiti oguo. Utiganu wayo neno engi no mandiko. Tondu kure ciambiriria na ka igacokera be ka ba be na igecie iPhone na igene Galaxy no ciahorwo ciaragio undu uyu. Utiganu ni mandiko. Na nikio mothe mundu wothe wina mandiko makumuhinyiriria tokwandika mange in Jesus name. Mandiko ma intimidation. Oh yes. Tokwandika mange. Yes. Eto t-shirt ihinda inene ni andu amwe. Ona makiendaga gututhie katokire. Tondu mandiko mao mena hinya hanini. Ona ithuĩ nĩ tũkwambata twandĩke rĩtwa rĩngĩ. Let me tell you something. Andũ arĩa makomete thibitarĩ makomete nĩ kwandĩkwo. Karamu gaka gaku na ibuku ukaturugame ha mweni. Ndagĩtarĩ wathi wa mũtarĩria ũrĩa arauga. Ndagĩtarĩ wothe akona metha na karatathi na karamu. I don't know relationship ya gaka na rĩrĩ na ndwari yakwa. Nititamenya kũrĩa ndĩ mũrwaru rĩ karamu na ibuku irokĩra ha. Nĩ tondũ thĩno ĩkontrolagwo nĩ mandĩko. Nikio haha nigetha kwandĩkĩre wĩna leukemia. Wĩna breast cancer. Ati thutha wa gũkũrora tuona wĩna glaucoma. Nĩ kũra maitho. Ani andĩka glaucoma. Nona ndio na hati na ihora akaguria mbere. Ngai. Akandĩka still wĩna ulcers. Aina inia mũtu aigua ta wĩna internal bleeding. Karika internal bleeding. Avuka akaigua ndũrĩ kĩndũ empty head. Afikiri H. pylori. He maũndũ merĩ marĩkagio ũguo arĩkia kwandĩka H. pylori. Akanyita karatathi kau. Akandĩka admission. Jesus. Wana mũndũ atindĩkĩtwo agĩtwarwo gĩtanda nĩ karamu kandĩkire na ndagĩtarĩ arĩkia kwandĩka ũguo ndũngĩinũka. Oh my God. That's the strength of writing. The power of inscripting. Okarara kou na muthenya wa kuinuka no kwandika akandika ringi. This church. This church. Omothe takira thĩinĩ wa thĩ yake roho. Oh my God. Thĩinĩ wa thĩ yake roho. Na ũndũ wa maguta ma Ngai. I discharge you. Oh my God. I discharge you. Oh, Jehovah. In the name of Jesus. Charge your people, Lord. Hey. Hey. Angĩkorwo ndũgũkoma anyitaga o ũguo akoya karatathi agaka ũguo ta thutha wa kũmũhe rũgano kandĩka kanyamũ mandĩkaga hau igũrũ ũguo agacoka akandĩka paracetamol. Ngai. Na nĩgetha agũtice akandĩka kĩũndũ we ũtangĩthoma akandĩka kanyamũ ũguo na agatũratũra hau igũrũ atĩ start. Acoka akandĩka ũnyue amoxicillin, kadeka amoxicillin 500 mg DTS 3 times a day. 500 magikoroka ha kongerera ingi akuria ni uraigu kiharaharo ukamwira akongera syrup 10 mg after meal agacaina akunengera kindu ta gike we ndungimenya ni mathogothanio no ni irua akorwo ni otuko kandikirwo haha thi nokte akwa ndio kwenda ukarigia akana ni hindi iria waigua ru akandika PRN when necessary.
Yacoka kunekera kiratathi giki. Wetu ngimenya. Okuwete mandiko magutwirire. Cira wakiri ukunywa no kuria. Na korokore irio wakanio. Si haha. Rĩrĩa ũrĩngĩa chemist ũtũro waku wothe we karatathi-inĩ kandĩkĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩna maratathi tũrandĩka na nĩnjũĩ first Samuel na Bishop Mũthee hau nĩ mũra-capture, you are feeling me nĩgetha harĩa mũgũkĩra you help us to do different notes tondũ Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa Paul ahunjagia nĩ kũrĩ mabuku maingĩ mũno manyitirwo marĩ na arogi mafuku maige muno maria mandikagwo maundu. Let me tell you, ona arogi aria marogaga na ritwa, they have your names. Ona aria metaga mundu agoka gicicio-ini magwitagia na mandiko nginya ukaumira gicicio-ini urorenda gukunina kero riu murenge. Ona aria mathia mishamanio, I wonder nenie Pastor Sir Bishop Murray Nalage toikarathe tenemushamanio. But just a small meeting. Mweni hau. This is my secretary. Hau na ifuku. Ndararia atokira kwandika. Uria turauka. Kai tuwe ciana. Hatuwezi kubuka. Oka kwandika tone ciana irani. I love that. Ate tutikari dikana twacirire atia. No thino ikontrolagwo ni gaka. Oh my God. Karamu. Nekio mwoka mushamanio ucio ngamukauga where are the minutes? Minutes cia last meeting ihigoro guthomo uria mwatuire riu nie nawe na Ngai ni twarikanire na tukiandika minutes ati kwe December na ni agatutwara December no reke na riu twe haha tumuririkania atiriri minutes cia December ni twarekereko tukimwira thengio baba na riu ninge wetekere ona mucemanio wa muthi wetekere guka twandike minutes cia 2022 ati COVID negokua cancer negokua githurano gia thayo Kenya tegoiteka thakame togothurana na thayo niegutuhe muthamaki niegutuhe atogoria netwandikanire okinya tugia na minute kogo oya moko maku ira baba karibu mkutano. Welcome. Mwera baba na kato sirio muthi. Naona tuone kiamo katodi ko hutia rege. And I want to prophesy. I want to prophesy. Gayata gejalia between you. Na gerekia. I want to have a prophecy session. I want. Nyada kudikiria Gai. And I never fake. I am ever real. Na korogage agumona na furori uyu. Na ndwarithie ngari nene na ngia kanitho kinyete gukona na gukunu ndwa maheni na gwitwa leke wikare achekae chekae. Let me preach the gospel. Tanihubiri injili tu. Andu aria menjera mweni urugamite hau makinyire igoti-ini makora mutumia uikarago hara thutha biu kana muthuri utaragia mana oi ongeneina mukogwa murore muigoti-ini ina mundu kehokaga kojoroga bia kindu kuk wone jaji aina muka kukurora mundu aragia mwathani ndirikana na mundu atari na banga ndare na itimu ndare na mucinga ndare na megue no ena karamu na ibuku no ria ngiandika ukwigie no guo guguthi ndathire gotire mona ngande na bluetooth haha gutu na ndiraririkana thimu ndikirite silent rĩa ndarutire bluetooth ndike muhuko na ntohihinyanite ikihihinywo ni mundu tondu kuruga matarugamite ikenjia gwitara thimu-ini taima thimu igoti-ini na ni uyu utonyagwo ni kumaka uhihinyaga nginya ha volume ati ni kuhoria ugetha ha kuhoria kahe ndikano watuma message njoru igathi kwi mundu uria utekwenda tondu ndeto ciake ringi mukwaragia ukamtumira ucio ukaikiria ucio mundu ekaga message yo nginya oguo we nyite ugacoka ukauga kehoria thimu ukahoria bio ukauga ecenda horia niki ugakia ukaruta ihiga wana message kana gucoka ugakia ringi mandiko matire ithero wandikite urakirigwo ngowithindiro atia
na niwe tukwaragia ciake na mundu ungi ndatumira ucio cio tugucuka ri mundu acoka akauga ona ndima yaku ugatuma ingi ta itatu yuma na mwana ni go sanitize ne hinyoro kwa mandiko ini to mandiko macio ndungi makinyira mundu amira kakinya ruti na ne thire ugo niguo ndekire igotini. And I'm telling you, the judge adoriro wagetiga kwandika arendekaga kindorogwe metha-ini yake nake muthigari akiguthukira na mituki minene ngikioyo na ngitwaro haha mbere igotira riri iguru ngiona humburia benji ingi agetigana hacira ucio guthia na mbere kihinguri ungi kinjurie njitagwo atia ngimenya urenda ngura njitagwo wandike na wandika ni ukunjoha tonu uyu watho witaga atia niwe watho witagi hitia riu atia contempt of court kunyarara ya na nuguthi thini mieri itatu kana itandatu kana fine kana rejaji ngenda ngimenya arenda kwandika mbere yoguo ndamwirire I'm a law abiding citizen, your honor. I'm a counseling psychologist. I have good records in public. I cannot come here in my full status to demean you or to belittle your status, and also to show contempt to this honorable court, your honor. Okay, what happened? This is the criminal. This is the thing, you know. Your honor, we are not very well versed with this technology. When I did put it in my pocket, and my neighbors pushed it, it happened to call the gadget, your honor. It was not intentional, your honor. I'm also a bishop. Now, did Otana de kore. Omothe majaji mara maikaire the nyondo waku ngai oroba ima maretwa maku. Oh my God. May they not know your name. Ngai arogiria mamenyeretwa. Ne mamenye mucene ucio ngi wothe. Ne mamenye takataka icio ingi ciothe. No ngai aromagiria retwa riaku. May they never know your name. Na hindo turari ugo muthigari aruki haha nyitete etereire handikwo itatu thiini muthigari ri gwiro horo wa wathie njeke njira okay thank you sir horo cio githiriro hothe ndathite guthikiria cira murata wakwa no ndaumire o uguo kana ndohwo ndathire ngitiga ngari yakwa au matha inyanya niguo njuragia weha kamwana nie ndemuraga mukawa kwoko ndirakiona ngari yakwa no chukire wano igotira mwe hari arere na ndemuraga mukawa ne wetigira hinya wakwa ndegwo andu aria menjera miaka 10 miaka 20 ni mundu wandikire uguo 10 years aria mohetwo maisha no mundu wandikire life sentence. Aria manyongagwo mabururi maria andu maitagwo ta Saddam Hussein no mundu wandikire excuse. Omothe maundu manyu maria mothe mandikitwo moru na mema fukuini somewhere na mangĩ mema fukuini ma ngoro cia andu turauga manarifayo tonight. Manarifayo tonight. Ikarathe ndaike mwemweni. In the book of Esther chapter 3. Chapter 3 of Esther. When I get Kenya, how you 2022. Turaigira na documenti jero. Neno dirare gota BI. Toko documenti sire hago ado makarega. Eno dirare go. Eno yote kwa mothe pasta saa lazima ipite. Lazima. Na inapita juu inahusu maisha yangu. Yes. I'm standing with what is written. Atena negona siana aria mweja jiguai aria mweja na ndio kana tuena camera aja. I don't know whether these people outside there are seeing me. Akora ne muranyo na hauge shisho in screen ne gaia yoguo dauga no ginya mukona siana cianyu ne mukona siana cianyu na ne mogo tora ne getha muganaga
Jesus. In the name of Jesus. Repeat again, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Guoko kwa Jehova kwewera ini. Maodo mose marogamaga, uona makobe ikarogama, siadekera guoko kwa Kai. Esther chapter 3 verse number 9, Pastor Murithi. Kama uko na mimi hapo. Nawe muthamaki witu. Ukiona ari wega ri. We muthamaki witu ukiona ari wega. Reke uhoro wandikwo ati andu acio maninwo. Reke uhoro wandikwo. Pastor, haria hothe gukora kiugo kwandika ugekira uritu, ugekira Nawe muthamaki witu. Ukiona ari wega ri. Ukiona ari wega. Reke uhoro wandikwo. Reke uhoro one hau ni hega. Reke uhoro wandikwo ati andu acio maninwo. Na nie ne goruta taranda 10,000 cia fedha. Cia gwika atia? Cigwo moko-ini ma andu aria makororagira indo ciaku. We muthamaki witu. Nigetha ikaigwo kundu kuria kuigagwo muthitho wa indo ciaku cia bata. We muthamaki witu. Ni oguo. Urandikwo niki? Uhoro ucio. Verse number 8. Verse number 8, please. Nake Hamani agikira Ahasuerusu muthamaki atiri. Ni kuri ruriri rumwe ruharaganiirie thiini wa andu aku. Negoto nyita ha wega muno. Please. Mundu retwo Hamani ewa afici kwa muthuri ugwitwo Ahasuerusu. Na kiria kia mutwara kuo ni mucene. Muceneneko. Nago kakamura muthamaki witu. Muthamaki witu. You are honor. Atiriri ne kuri andu mahurunjukite muno guku. Kwina muiritu ihora tonga muno. Na nikyo Biblia itaga ngoma mucukani. Tondu wira wake no toria twarite kwa Ayubu kwi Ngai. He mundu gacirite muno. Na andu matiga kona thire nawe utari na kaundu ureka. Ngai. Gutire ona Facebook ndaga kumenya we utakambarario. Na gukwira ndu gwiraga kaingi muno. Andu aria othe ngoma oi ni magatuika celeb kana magatuika star in any way. Na njiro yothe atini makambarara. Tu record igaga turia kahuthira twagukuhura hindi iyo. Haya, ndirakwira nyumba no ihie, nguo ciaku ihie, bia ihie na Biblia ihie. No mbica mwahuritwo na muhiki muikairio ngoma amikomere uguo ndikahe amihonokie uruini ngoma amikomere uguo nigetha riro heo nomination ati otuike county rep ati otuike judge wa igoti hendra we panel ini nirio mbica icio ikaruto nginya we mwene ndumi uthiaga panel mbere ya panelist ukarutira mbica korio niwe uyu. What are you doing here? Nikimweka na mundu uyu ruini kageria kuga my lord, my lady, ndio ndari mundu munini no kiro kaka kirikaire tukanini muno hari we ona haha twako hewira uyu ni tugwikuhokera ciana no wihokerwo ciana we tugikutua minister wa githomo, do we trust you with our kids? Ni urwathitangirwo pedophile ni andu aria mathukagia ciana nini no kabisa kauga toire kaigitwo Hamani athi kwa Ahasuerusu kwaria ndeto ciaku. Matako maugaga atiriri pastor ani jo ya ndui. Nako ni kuriganiro no guturika tondu kiriganiro no toturika. Ati gutire muti wa bara. Wikite atia? Kuhariririo. Kuhariririo ni gwika atia? Ni handu hauma meeting. Ha puripewo. Ha discusswo. Ha hetukio. Ha shagobia. Ciagura material ha heo budi na ha heo mundu uri uguthikora kana muti ucio ni warika no na Ngai akwa kuu guothe ndakagiria na magacamania na makahitukia na makandika na magacanga na makagura no muti ucio ri tukagacira wera-ini wagu. Oh my God. Mundu mukegwa gikoragwo na bara nginya na ciana. Ni mutumia toyo. Tarugama ciaridi. Mutumia toyo no makaigana. Ciaridi witu mutumia mukuru.
mutumia akoretwo na muthuri miaka mingi ugo no igukoro na muthuri miahinda inene miaka yo ni gwikate niki uco kokore kairitu taraka ndio nakakarame athuri fiu gatimo fiu tikaraithiria hedi karaya ni utathuri arumenia no yo na bara nako na ni hedi ko kaingira kiwanja gakora aria akuru othe moya thibu Matiendo na kamenyere mwendaga ati enyu akuru Moragia ya nini aria maroka moragio ki Tano nini hede ndiraingirira ulimwengu wa TV mieri 3 tu ka TV oguo na bara iria iho bara TV na kwa TV ginya mange macenjetie marito maita 3 kwa review okay view Rwagane na kanyamu kautu imekuwa shida kubwa udokitoa muda tunywa muwe wake kainywa kururi kamwekaga ati anatofajini toto nyinyi mmezoea kazi na mnasubua wageni bana Inyo mwadho komire tene na mamidia re mutito ha chance. Ona idhi toka kome hani. Duri sincerely. You know kana mutira nzote nauka. Kuri ando makinyire tene no mena thina na we urajeria. Mutu ni hikire tene na bara no hiki waku. Mudu na supermarket nena bar na kiosk. Ai, taikarathi. Oraro kama hado jogo na kifeti. Na kege ni sio wendagia we. Igere tu. Ona stoko ya kukinyetio hau. Kibeti. Hii ni ndogo ya hii. Hii ni kumbo ya hii. Kibeti. Ndogo ya hii ni hii. Kumbo ya hii ni hii. Na dole stoko hiki ta imagine mundu ina duka ena stoko ya milioni 3 ya gwitira thigari ya nyito na mafeti mau make manane igere mwene supermarket agakuraria thinie na ifetisi igere ma kai mwetaga atia inyu akoro inyu mwathiete bereri mwetaga atia no gethikiriria ite mwire ne kuri ngai ukoragwo matuine uri otomaga irie na mbugi ona kuri ugwati hallelujah muthuri arauga atiriri pastor Corona waigua agithoma ati ni hari andu mahurunjukiire guku andu oru muno na andu aya ni uria ndirenda ri ni witikire kwandikwo marua Dovamere hau. Witikira kwandikwo marua. Nawe muthamaki witu. Ukiona ari wega ri. Reke uhoro wandikwo. Ati andu acio maninwo. Na nie ni nguruta taranda. Igwa ne nie nguriha cost. Ta imagine mundu rerutira nginya gukua budget ya thogora wa marua mau hatari ngeini na kuragwo kwa Yahudi othe mathireri niwe okurugamirira niwe okuriha oragani biru yo adocio mahoro megwe kana mangeyo biru yo gareherwo I am the one who will pay baino mamade komaria madikito kwa ngoma gugiikarwo the muthenya umwe gugituika thino ina thayo na Kristo ni arahunjia undu uria mwega ni andu othe mahurunjukiire thi manino mundu mwakiingira laboratory agithondeka virus yetagwo COVID-19 thutha wa ihinda ikirekererio igithiururuka thi yothe reke ije mwire undu ucio wekirwo ni mundu scientifically mundu urandika kuhutithania no neno mundu kudiru na pathogens akamenya no kehutia ha azo akamenya yaikio kuwe na matane athie na yaikinya andu ukiohutia we hutia ni athie yani kindu giakwo ni mundu kenine thi yothe na mundu mwakiriha
thogora ucio agesponsor project hiyo. Nikio mwena mask ginya kanitha ne undu wikitwo ni mundu na mundu ungetisha andu na andu aria ange me marima na aria ange ne cionje na amwe megutũra na thina wa mahũri ginya tene. COVID ndĩrĩ itheru. COVID is a dangerous disease. But then you ibuku ria then you ibuku ria Esther chapter 8 hari undu ugucenjia munene muno iguru rikia mau mothe mandikirwo na maria mandikitwo maku ona uria thiereirwo kwago ona uria thiereirwo kwarogi ona uria ndakuhuthira political influence nigetha nino either politically kana business wise hari undu ungi urekika kimundu giki gitagwo Hamani kera muthamaki uguo muthamaki agika brother makosa right agitikiria marua mau mandikwo Hamani akioya marua akiandika Ayahudi othe manino na niyo aramoria ki muthuri mukuru waikaraga gate-ini ati ndanainamirira. Hamani akiingira tondu ari next to the president heka ndetagwo Mordekai andu aria mainamirira Mordekai akirega tondu Ayahudi matina magirira uguo ona kurino na igoti-ini matina magirira na ndanginyitwo na no maingiraga na ngofia igoti-ini na ndangirutithio tondu ni witikio wake na witikio ni muhoe ni muhe gitio na kurino matihitaga na Bible ona igoti-ini na igoti-ini riheaga undu ucio gitio riu nake Muyahudi oenda ngeinamirira nake Hamani arauga ni ukuinamirira akiuga ndu acio. Can you imagine ndu wa mundu mwitu kwaga kuinamirira agitwara mucene ati mundu uyu ri ni aguthuira muno ni athuire thirikari ni ahuraga thirikari ona aria matuthuirwo na riu niguo mathia kuga Sir James na kumuthiaga ati nituhuraga thirikari ni mure moji kwa thirikari niambieni siku gani nililima serikali tena nethuire baba. Oh, baba ni friend yangu. Atena nenyendete Ruto no akwirire ulituana tukipendana na yeye lini sio mko we muse ni andu acio othe ni atongoria a bururi uyu na tunawaombea. Yes, let the best team win. No kamundu gaka gatora mucene ati athoire thirikari arumagia thirikari metagwo Ayahudi na we muthamaki witu wareka mature no marikunina lima hawa watu makosa. Muthamaki agitekeria marua mandiko no ria waneo ni mundu muru. Ta imagine arutire ta posta cia crusade sikiabo all over Ayahudi morago mono handu kuma na kihena date mwana makajia kurago no hatirakirikanwa atiriri mutumia wa muthamaki ni Muyahudi Ngai ndekwaga kamundu ari hithaga Ere ukumwira atia tondu mutumia uyu ri mutumia muthamaki wa mbere tagwo Faciti atetwo ni uturika etetwo iruga kauga Beyond Zero tena mechamani ya Beyond Zero atena mahenya akirega guka arega guka thuri makirakara makiuga muthamaki akauga ngagwita ukauga thiite campaign cia Beyond Zero atena mahenya uratengera ni athuri makiuga kumania no muthi mutumia ucio ni ateo ni atengerage gokeingiro nyumba cia iritu aria thaka aria mamoderaga makirehwo macindane nake Mordekai ni oete kairitu kare ka mama we kare kazini yake nyina na ithe makua agathama nako kuma Jerusalemu. Riu kairitu gaka tondu hota guikara na nyumba athietega kahitha nyumba cia model gagathondekwo na maguta wega ni atumia aria mamathondekaga agacoka agakiruta ku model. Riu riria agerire mbere ya muthamaki ageka uguo muthamaki akiuga rete hiyo nyeupe rete hiyo agetonyio nyumba kwa muthamaki. Muthamaki ndagire na time ya kumuria witagwo atia waumite ku tondu ritwa ria mutumia wa muthamaki ni queen koguo riu wetirwo queen ritwa ria kabira yake ritionekire nigetha muthenya wa uru mandiko maria makandikwo agatuma makanjwo ndahoya Ngai ahithe mundu atume hakoragwo mundu hari oracirirwo hari orabakirwo uru hari oraigirwo mitegore Ngai arotuma hagie mundu
Hamani ndaramenya onake eka Muyahudi riu muthenya umwe mama we akiruta order ndirathi narua no ndo atai akimwira akimutumanira thiire Esther post ici ciandikitwo guku cia kuga turagwo ti ithako riho no thio mwire aririkane ona State House ri ni Muyahudi angimenya atia kana thite kou no ndo muthenya ta umuthi Esther nake akimera thii muhoere ngahe muthamaki uhoro ucio ona kaba njuragwo tondu thiko 30 tutonanite nake na watho wao waugaga atiriri ungeingirire nja ya muthamaki utonyithie maguru maku kou utetitwo wagirire kuragwo Esther akiuga ni ngothie ngoragwo Ayahudi makihika kuria makirega kuongithia ciana cia nyondo makifastithia ciana ng'ombe na mburi kihingirwo kiugo cikigirio nyeki na mae cikiania na ciana ikerera Ngai agituma Esther etikirike na muthamaki akinya akimwira muthamaki witu ungiona ari wega ikana we how pastor chapter 8 verse number 5 kimwira ungiona ari wega akiuga atiri Gogikorwo we muthamaki wakwa ni ukuona ari wega gogikorwo we muthamaki wakwa ni ukuona ari wega ona nie ngoro njitikirikite niwe na ni njitikirike niwe onaguo undu ucio wonwo wagiriire mbere-ini yaku ona undu ucio wonwo wagiriire mbere-ini yaku we muthamaki uyu na nie nyonwo njagiriire na maitho maku ri ndaguthaitha ureke handikwo ndaguthaitha ureke handikwo Ngai ndaguthaitha utuko wa umuthi ureke handikwo bururi-ini wa Kenya maisha-ini maitu bunge itu seneti itu makanitha-ini maitu meciĩ-ini itu biacara-ini citu ndaguthaitha ungiona ari wega ureke handikwo maguthahia macio mandikithitio ni Hamani marua ma mbere mekugite andu acio maninwo macurio mete iguru magitemekagwo tondu ni mathoire thirikari na ni maremagira muthamaki na ni kigenyo ni maheni no Esther mbere ya muthamaki ri amwira ndaguthaitha ingitikirika niwe ri ureke handikwo marua make maguthahia maria ma mbere utuko wa umuthi arwandikwo marua make maguthahia iyo niyo itagwo appeal jaji agakwandikira ni akuoha kana kanitha hingwo wakiri wako akaroka igoti riu ri iguru ritagwo court of agathia kera jaji ni ndiratuireirwo cira client wakwa my client ndanona kihoto giake cira ucio guo rathire my lordship ndinona client wakwa atuireirwo wega ndahoya igoti request marua maria judgment ira ya mbere na mareke client wakwa inuke tondu mau arerwo ndaririe nake Ngai etikirari jaji aga karamu akandika atiriri niona cira wa mbere ndwaiguirwo wega oira ndwari muiganu na ni undu wa gitumi kiu ri mundu uyu ni arekwo athie umuthi uyu ri aria marandikirwo mikingo twahoya handikwo marua make aria mandikirwo divorce ndahoya handikwo marua make aria mandikirwo covid ndahoya handikwo marua make aria mandikirwo gukua ndahoya handikwo marua make maguthahia maria ma mbere I tell you something, murata wakwa athire kuhurwo mbica aronekana cancer ya nda
na rero ne thiu muno ndane thiu muno ara mera hau to niguo mbica irauga aroka aronio mbica egitanda-ini arona nima moriuri ni murata wa ndagitari umwe munene oguku Kenya aigua kureithia muraru arathia arera ndagitari uria maroka kuona ithe uria riu ngikro ni ndimurata ndagitari kareu ni ugu ndagitari tuthi tukone baba mutheka mau tuthiete oguo wakinya thibitari ri akimuraha neho baba komete aretia mbica ni oncologist we ndagitari wa cancer ara kindu kebera muririe baba nyuna mekaigana aramwira about 65 amura mbica no kiria mundu ameka 35 marora ari na inscription ile yandika haitira tora neno uyu marori ndagitari in charge oyo no kakunegania ya mera muneanire mbica iria itario marwati moyo timake araje na relief ya mwaka todo mbica ile iguthomagwo ti ciake ndirenda kuga ondethini wa roho in Jesus mwaka oyo ni gukuriga todo kiria kirari kiandike matige aku yes ugereria ugati yakwa it's not mine sio mbica yoti yakwa sio yangu hiyo aregana na mbica yoti yakwa ena tibi yakwa risoti icio ti ciakwa yakwa icio oguo muga gatinie nego cenjanerio oguo muga gatinie nie ugata shagi wasn't me. It wasn't me. It wasn't me. Come on, someone say me. Me? HIV? HIV? No, wait. Z. Me? Me? Premature death? Premature death? No. No, wait. Leukemia? Me? Me? No way. Me cancer? Apana. And me? No. That's not my report. No. Todorere. Marwa mauti makwa. Yes. Mauti makwa. Yes. Na korwa ne makwa re. Nego kwate kwa mage. Mako garura. Magothahia. Na kuthahia. Maria na kuthahia. Rebokos. Hey. Hey. Kotira makania ndo matora kateto sakuihana atia. Demora kana kai mwana gutira makania wonetwo gikate kana wariha demora kakia hamuhane ateti muteti aragia umuthi o marocio na nowe akauga na ndari akorwo hau ona hindio we ari ebu o mwana go muthi na baba rocio akauga na ararugire tatika turuga mwari wa erebu kaifujo mtasituka nyinyi na matisejagia na matimakaga na mutio tiondo hayo we otinjaga okabakite tindaugite ona agako agorereire ngiteithia so 1 minute agatari muhiku na ndahikite ne hende yo wale hau reute cia kuria ndare tigana ni Rebokos ayanda murithi Shikilia. 1, 2, 3. Happy New
Chokeriai Mwero 20 Haya ndĩrenda gũkũhe ndagĩka 5 cia gũ celebrate ũkĩinaga happy new year. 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 Hebu sikia mundu ucio muriganitie mwire nduri undu ungika ndingicoka 2021 namwire mwaka ucio ni wathie ndi mwaka mweru ndi mundu mweru ugae mwire atiriri ni mwaka wakwa wa irathimo wa restoration ugae celebrate thikĩrĩria kũrĩ andũ marehe mbegũ ciao na nĩ wega akorwo wĩna mbegũ yaku ya mwaka ũyũ ũke kĩgongona-inĩ. But before Bishop continues, oya moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ kũhe season njerũ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you King of Kings. Thank you Lord of Lords. Oh, yes. You have given me a reason to be in the new season. You have given me a new lease, a new document, a new document, a new document, a new document, a new document. Better than. Gutiro dono mwere 2021 egejeka Student leo nĩgetha ndũkanoge moko nĩ tũhũthĩre kũmwe na ndikwenda ũhinge maitho ndenda wĩre 2021 kwa heri na wega waku na ũru waku na kĩeha gĩaku ona kĩeha gĩaku gĩtikũnũmĩrĩra 2022 I declare and I declare nĩngũrĩhwo gĩothe gĩakwa kĩarĩirwo nĩ itono na ibutu na mahuru na ciehuta na ciehuruta na ciana ciacio I will recover
recover. I will recover. Good health Good health will be mine. will be mine. Gekeno giakwa Gekeno giakwa nĩgĩkuoneka rĩngĩ. nĩgĩkuoneka rĩngĩ. Ithe witũ wĩ igũrũ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ndakũhoya nĩndakũhoya ohe mwaka wĩna kĩmera, ũhe mwaka wĩna kĩmera, mwaka wĩna magetha, mwaka wĩna magetha, nĩ ũndũ wa tha ciaku. nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩbũkũzia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Rĩbũkũzia mũribikushi. ĩtĩkĩra kũgarũrũkĩra mũndũ ũmwe ũmwendithĩrie mwaka mwerũ mwega. Happy New Year. Happy New Year. Blessed 2022. Amen. Ngeithia mũndũ, ngeithia wendo. Sambacario Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Mwaka mpya mwenye Happy New fanaka. Year. Mwaka mpya wa heri na fanaka. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Blessed Happy 2022. New Year. Happy 2022. Happy New Year. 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 Everybody, Happy New Year. Happy 2022. Happy 2022. Happy New Year. Happy New Year. My God, Kũrĩ andũ me mũciĩ. I'm excited. Tenda kamera, nikamenya ni kamera ni kule mshie. Nipe mkono nione kamera gani. Wawero, nataka muangalie ile kamera ile iko na jamaa ako na green. Owisere ato arame mshie. Happy New Year. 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 Blessed 2022. Yes. Happy New Year, Kenya. Happy New Year. Happy New Year, everybody. Happy New Year. Happy New Year, diaspora. Happy New Year. Tulia kidogo maana nataka tumalize. Netore bũrũri witũ. Yes. Netore bũrũri witũ. Oh my God. Wetagwo Kenya. Yes. Kayo utakawisira Kenya. Happy New Year. Happy New Year, Kenya. Happy New Year Kenya. Mwaka wa uchaguzi mwema. Amen. Happy New Year, Kenya. Yes. Nakana utoke odo. Netwara Kenya Happy New Year. Inywe ne mbona na Happy New Year. Yes. Leo reka twaririe mwaka uyu. Good. Oyo ni mwaka wa ithurano. Good. Na maundu maria mandikitwo hau kabere. Marwa maugaga atiriri. Kenya kuhothagwo thakame. Rita cigainiona. O gwakinya ke Ithurano. rĩu tũrauga twandĩkĩrwo mangĩ In magũkanja marĩa Jesus' name. ateteri ũyũ Oyoteri. Ekade warerie wewe mchanga. ndũrĩ thakame ũranyua Waigania thakame. ũyũ Ndũkũnyua thakame ke. Thĩinĩ wa gĩcindano gĩa gĩsiasa. nĩ ũndũ wa teti Thĩinĩ wa ithurano no teti. nĩ wa ithurano Thakame nĩ waigania tĩri ũyũ. nĩ twaũkania We rũkũngũ rwa thĩ. ona inyuĩ mũnjarĩria iteri ũcio Waigania hakuna ingine damu. Kenya Imetosha. Kenya Kenya. twaria thayũ Tumenena amani. na kampeni cina thayũ Oh yes. na ithurano cina thayũ Peaceful elections. twakararanie tũkararanie gĩciaca no hatikagwe mũndũ kuoya ngundi aguti ũrĩa ũngĩ. Oh yes. Kenya nĩ ũraigua we ndĩ Kenya rĩmwe nĩ wetu andũ iguaga mĩaka ĩtano kũgĩaga MDP na andũ mahĩrwo andũ macinirwo mwaka ũyũ Kenya twakwĩrwo ũũ Don't twĩrire Ngai mũcemanio tũkĩanjia ta twandĩke mĩneti ya mbere nĩ ĩno andĩka hau. thayũ
Thayo. Thayo. Thayo ke. Thayo Kenya. Na nĩ thayũ Kenya. Hey! Nego to hemu tongoria we. Nego to influence. Oh yes. Nego to tindikiriria. Nĩguo Ngai. Ara marenda guthurwo ni meguthiũrũrũka. Yes. Haria hothe meguthie. No uria Ngai arenda ri. Amutindikiriria rwendo. Endeke tu. Yani apendwe tu mbure. Oguo tu. Nigetha tutũre twi kindu kimwe bũrũri ũyũ. Hallelujah. Koguo tũhoya God's favor. Oh yes. Upon our leaders. Yes. Before we pray for anything, then mundu moke. Someone come here to pray. Mundu kuhoya, mundu moka. Ningumrekera kuhoya. Someone who feel I can pray. Come. Anayoka. Yes. Ndiye ndo president wa Kenya. Ombea rais. Sawa. Na ithuĩ ũrĩa tũgwĩtĩkanĩria haha nĩ minute. Ũndũ wothe mwandĩke mũru wĩgiĩ we na legacy yake nĩ tũrenda kwandĩkĩrwo ũndũ ũngĩ ũngĩthahia marĩa ma mbere. Do it very quickly. Na tũgathiĩ mũno hanini. Na kei tũhoe twakũgatha ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo na twatea rĩtwa rĩaku Mwathani. Twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na wĩ Ngai ũtwĩkagĩra maũndũ manene wĩiyũrĩtwo nĩ tha. Twakũnengera president witũ mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twamũthaithanĩrĩra nĩ tondũ Ngai ithe witũ arĩa mathaithanĩrĩirwo Jesu nĩ mekaga wega. Twarũgama ithenya rĩake Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ. Twahoya thayũ thĩinĩ wa ngoro yake Mwathani. Twahoera meciria make thayũ na gĩkeno Ngai. Ũndũ ũrĩa wothe ithe witũ arĩciragia kwambia rĩu na gũthiĩ na mbere. Twahoya Ngai witũ ũtuĩke mũrĩithi wake. Mũtongorie Mwathani, mwĩkĩre maũndũ mega na maũtugi. Reke ndakanone ũru Mwathani, ona angĩgathugundĩrwo ũru Jesu mwega ũkamũgitĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twetĩkia Ngai witũ twĩ hamwe nawe na atĩ gũtirĩ hĩndĩ president witũ akona ũru. Nĩ ũgũtũũra ũmũmenyereire, nĩ ũkũmũhe ũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũheaga arĩa Jesu we amũrĩire. Na tondũ maandĩko maku moigaga mũtongoria imaga kũrĩ we Mwathani, ndaimaga kwenda-inĩ gwitũ mũthamaki. Ũcio nĩwe wathurire kĩgongona na ũguo wamũheanire Jehova. Tũma hinya na ũhoti waku ũmwaragĩrie nĩgetha thamakaga ihũrĩtwo nĩwe na ihũrĩtwo nĩ wega waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Weka ũguo Jesu rĩtwa rĩaku rĩambarane na rĩgocwo na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgwo Jesu kũhoya na gwĩtĩkia. Amen. Ukam. Muhe microphone. Twenda ũthiĩ mbere ya Ngai ũhoere mũthuri gwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga. Ng'ombe katika madhabahu. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia nĩ ũndũ we nĩwe ũtũhete muoyo ona arĩa Ngai witũ tuonaga hihi ta marĩ thũ cia this country like ũrĩa tũmatuaga. Ngai witũ nĩ thengiũ tondũ nĩwe maigĩte nĩgetha makoragwo marĩ hau. We nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩao. This time God twagũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa Raila Amolo Odinga. Thank you Father nĩ gũkorwo nĩ ũmũigĩte muoyo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgĩkũhoya atĩrĩrĩ Ngai, we tondũ nĩwe ũthamakagĩra maroho maitũ rĩ, atĩ Ngai we nĩwe ũkũmuonekanĩra. You are going to lead his ways my God. Atĩ we nĩwe ũrĩmwĩraga ũrĩa ekuga na ciugo iria iriumaga kanua-inĩ gake cianahũthĩka maita maingĩ gwĩka ũru na kũharagania thayũ ũrĩa hihi wanacario. Na rĩngĩ Ngai witũ tũkamũnyarara, no rita rĩrĩ Ngai tũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũkũheana kĩrĩa kĩriugagwo na thayũ waku nĩ ũkũhunja bũrũri wothe. Atĩ ndekũhũthĩka rĩngĩ ta kĩrĩa anahũthĩka kĩrĩa gĩa kũhurunja thayũ, ĩndĩ ekũrũgama eta gĩtugĩ Ngai witũ ona gĩa kũnyitithania tondũ nĩ wonanirie ũguo through the handshake that came up, oh God. Ona rĩu tũretĩkia atĩrĩrĩ atĩ no ũkonania ũndũ mwega, no ũkarehe kĩũndũ kĩgereire mwena ũcio wa that opposition side, and it's going to be a blessing to this country and it shall bring peace to us. In Jesus' name we pray. Amen. Hena mũndũ ũngĩ ũmwe. Nataka mtu mwingine mmoja hapa. Mwombezi, another intercessor. Come very fast. Amen. Obey Deputy President of the Republic of Kenya. Amen.
Amen. Let's pray. Let's pray. Rekei tuhoe. Orikithe wa maroho maitu muthamaki wa thamaki ni twoka mbere yaku tuko wa umuthi ni thengio wa mbere ni tondu wa gututua matigari ma muthenya wa umuthi twoka mbere yaku tukihoera ndungata yaku William Samuel Ruto muthamaki wa thamaki ugaga ati mutongoria ni wacaguraga enda ya nyina muthamaki we wa mukumbanirie na kuu hitho-ini na kuu gutari mundu kiwonaga na kuu gutari ona araika kana Jesu matioe no we Ngai wa ngai ciothe we niwe woya ati ni gukagia mundu tocio o we watumire aciarwo nigetha wa muthenya ta wo muthiri we niwe twamunengera we Jehova thamakagira ngoro yake muthamaki tongoragia makinya ma maguru make kuria guothe arithiaga koragwo hamwe nake ndukanarekio ne uru hamwe na family yake mutongoragie Jehova tongoragia na meciria make na cio ngumo na ugociriri na gitio niwe iricokagirira kungigakorwo kanwa gake niko kari huthiragwo gwika maundu moru kana mega ri ugoci ni kuri we eka wega orogocagwo eka uru Jehova ri ndurire ire itakuirio ragia atiriri kaya ya mahoyaga Ngai uriku acio mamuhoyagira ri kamahoyaga u ndaguthaitha Jehova tondu we nduconoraga aria makwihokete ni ndita mwana waku ndanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku gaturume ka uthingu ngikuhoya mwathani utuike wa kumutongoria tuikaga wa kunyita ngoro iyo yake nio yage kinda ya Jehova riria yaigua ithiririe thinikanitio ri tumaga muraika waku agoka akamurangira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kuria guothe arithiaga bangĩirwo ũru ri tumaga muraika wa wega akamwĩka wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we niwe muthamaki we niwe gututhamakira ona we nowe gutucagurira mutongoria wa rucio tuhoya twitikitie ati we niwe gututongoria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakumithia ngoma iria ciothe ciugaga no nginya guitwo thakame thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacika irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi rungu rwa iria twacirigira kuu twacirigira na mĩnyororo tondu we nĩ ũtũhete hinya na wathani igũrũ rĩa ndaimono ciothe in the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Thayo bũrũri witũ. Ugai amen. Si tumeombea viongozi wetu. Ndio. No tuwe na munyaka harĩ ũmwe wa atongoria a bũrũri wĩ gũkũ thĩinĩ already. Already. Na si anafaa pia yeye tumuombee. Oh my God. Nani anaombea mama county wa Murang'a? Nani anamuombea? Kuja hapa. Amen. Tuena mama county wa Murang'a, murata wa kanitha uyu ni murata witu. Na tutikiohera ari ake. Tutikiohera andu mekunene uria wi haha ge kuminjirio kindu. Si nivyo? Bas omba kwake. Keitoe. Orege muthamaki ni turagutia ni turagucokeria ngatho ni turakwambararia ithe wa kigongona thengi ndu wa kureka tuone mwaka mweru Jehova thengi tondu ndurikitie na ithuĩ muthamaki ni turagutia ni undu wa ndungata yaku Mheshimiwa Sabina Mwathani thengi ndu wa gukorwo ari kigongona-inĩ gĩkĩ muthenya wa umuthi muthenya uria turakanja records iria ciandikitwo miturire-inĩ itu Mwathani riu twamuneana moko-inĩ maku Ngai kiria giothe kirandikitwo muturire-inĩ wake muthamaki kiria giothe kiraritio gitari kiega iguru riake Jehova muthenya wa umuthi ni twagikanja riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi thengio tondu niwe wamuthurire Mwathani na we ndutiganagĩria ndungata ciaku muthamaki nikio riu twamuneana moko-inĩ maku Ngai twamudedicate na kuri we muthamaki utongoria wake twauneana na kumbe kigongona kia matu-inĩ twamuhitha na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi etekera kumunyita guoko Mwathani kuria guothe arithiaga Mwathani ri twamweteria favor yaku iguru riake Mwathani etekera kumutongoria muthamaki etekera kumunyitirira Jehova etekera tuetekereke kuri andu Mwathani twamuneana kuri we tondu ni murata wa kigongona gĩkĩ Mwathani na tondu ni ugubangĩte akorwo ari guku Jehova ri nake twakimuneana kuri we Jehova etekera kumuhitha Mwathani kiria ngoro yake ĩrirĩirie gũtuĩka ri kĩngĩro tuĩka gĩa gũkinyanĩra Mwathani gĩtĩkĩrie erirĩirie kũgĩa Mwathani ri kĩngĩro tuĩka gĩa gũkinyanĩra Jehova kuria guothe akũingĩra ri twahingũria
tũmenyithie njĩra ciaku Mwathani. Twamũneana kũrĩ andũ a Murang'a County, twamũneana kũrĩ andũ a Nairobi Mwathani, twamũneana kũrĩ andũ a Kenya Jehova. Ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wake Jehova. Mũhithe tondũ wĩ mwagĩrĩru, mũtongorie tondũ wĩ mwagĩrĩru, mũnyite guoko tondũ wĩ mwagĩrĩru, mũitĩrĩrie maguta merũ tondũ wĩ mwagĩrĩru, mũitĩrĩrie maguta ma biba yaku Mwathani, mũitĩrĩrie maguta ma kwendeka Jehova. Atũngĩkona rĩngĩ Jehova nĩ athurwo rĩ, angĩgetĩkĩrĩka rĩ, ngumo no gũcokerera Mwathani, kĩmũtongoragia Mwathani, kĩmũnyite guoko Jehova, kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa mũrũ Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Nenda woe moko maku he Mwathani no he wega. We are still in intercessory. Negetha tũrĩkie. We are still in the mood ya kũrũga mwaka. Ĩtĩkĩra kwaga gũkorwo 2021 ĩra mũndũ ũcio mũrigainĩ rĩngĩ happy new year. Hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID wokire, the most affected was the church. Bare ria nene yarereire kanitha na andu aria maturumaga na mathoire kanitha ne walitukejeri kwa sana ya makiuragia meko hujari mahonanie. Why are these miracle workers? Yani walitukejeri tu kwa sana. Desira kia shugo imwe shiade kago shege kanitha gaigwa kia. But I thank God the church is still there. Na todo bara nyingi ciokaga ikorogo ire muoroto wa go shake the church. Nĩngwenda mũndũ ũmwe oe moko igũrũ harĩa arĩ, everybody now ahoere kanitha wa Kristo. Na nyita haha kanitha ti priesthood. Asha. Kanisa is the body of Christ. Yes. Start praying for the body of Christ. Ombea makanisa yote na wahudumu na wote wanaohuduma, wote walio na huduma, everyone in the ministry. In the name of Jesus, pray for the holy church of the Lord. Pray for the body of Christ. Oh, Rabba Shekerianda. Ono kiota kutulia marutulia. Orere kanitha. Orere nyumba ya Ngai. Nyumba ya Ngai tekana dinekane. Ehani tekegege. Tore Jerusalem yarere amoretwo. Aterere. Maoto maria maradeketwo berere. Nebo twatheria. Na twandikire maoto make. Marwa make. Marwa make. Marwa make totikuma mothe baba totana na documenti jero erario haro wa bururi yo na kanitha erario haro wa tongoria ito na mesia ito aterera ithe wito kanitha ciara gwana mucie bururi ciara gwana mucie naguo kanitha gatoria kigokona gatoria bururi totherie Ngai no totherie no turathime tweroherie hinya tweroherie maũndũ maitũ o taguo werohia mwakare tweroherie Ngai twandĩkĩre marũa make nĩgetha ũiguithie na tondũ mũthamaki nĩ ũtwendete nĩkĩo waheire mũrũguo matigari ndũgetĩkĩre nyũmba yaku ĩhũrwo mbara ĩno rĩngĩ tĩkĩra kũrũgama na mwĩrĩ wa Kristo tĩkĩra kũrũgama na ndungata ciaku ndũkareke morutani ma maheni ndũkareke ithe witũ mbara ya mĩrimũ icoki rĩothe rĩharĩrĩirio nĩ gũthũkia wĩra wa mwana waku-rĩ Jehova ũrorũa narĩo naguo ũndũ wothe ũngĩcokia mwĩrĩ wa mwana waku mũtĩ igũrũ ũcio ũrorũa naguo ũiguĩre tha mũrĩithi mwega no hande kanitha waku tĩkĩra kũrũgama na ithuĩ kĩrũgama na ithuĩ amen na gũkerũka inyoka in Jesus name, in Jesus name. On your lives.
Amen. Itohora makanitha, tohora atongoria itu ni tohora everything, tohora teri wa Kenya. Datigia kwaria kirathimo hari families. Every family represented here. Every family represented here. Oh yes. Daria thayo muciucio. Dokirira mirimo na ndwari. I stand against sicknesses and diseases. Yes, Jehovah. Oria wothe urandikitwo wa kwanyu. Ondo moru re. Ona gikuo re. Ona kiehare. Ndahoya ithe witũ andike ũndũ ũngĩ wa gũthahia ũrĩa wa mbere. Sema amen. In Jesus' name. Uga amen. Amen. Shout again, Happy New Year. Happy New Year. Shout again, welcome 2022. Welcome 2022. Ikarathe. Glory to God. Sit down. Pastor Murithi. Yes, sir. Era kurikia kihunjio. Jokie githomo kuri inyui. Yes, sir. Amen. Amen. Dauga atiriri haria twathi kurugira mwaka. Tiga kumakio ni kaundu gaku karia kari hoira na ndakura wirute na andu siasa. Whichever the party I was yesterday, tutokinya unitimidate kore ndirareira. Hashati utitokitia ganda hikitia gawa hikitio no. Tio utitoki intimidate na kore waumire. Ona umire na ciana ithatu. No! Neguo. No mandiko ni magi. Mandikitwo maguthahia. Maria mabere. Na the Biblia rauga, to those who believe in Jesus, there is no condemnation. There is no condemnation. Mutumia oyu agithaitha muthamaki akimura he handu hathire uru na ni wahenirio ni Hamani. Ayahudi ni mathuire thirikari no githio kiwe ni marahura mijadara ya thirikari no gitunda no tutoire oya ate nginya matikuiguaga kwanja amwiraga atiriri ate nginya meto mihoere twao memburi mariagira kundu yesu tiendwega gitikiria na nini kuri ha budget ya kumaringa nake Esther. Let me tell you, and this is my prophecy for you. Yes, otukore Paulo athiaga kuragwo otukore atwaragwo Roma akoragwo hari andu mehitire makiuga tutingeya na tutikunywa atambitwo muti iguru hari marageria ri ate hari mekagira atia marageria kahega sister yake ri na kogathakagira ha oro hau kagetio ni guthaka na toys no ni kuga marauga tutingeria tutingenywa uyu atari muku kaiguo guo gagicema kahora gagikora munene wa thigari akimera that man is my uncle na andu aria mehari mauga matikuria na matikunywa atari murage riu nao akimenya na marauga atiriri riria rirutwo nigetha atwarwo kuria arathi kuoherwo ri mari muohia njira-ini mamutunya ni hari athigari mamurage reke ngwire munene wa athigari tondu ari arute Paulo thaa thita cio tuko kana mugwanja ri amurutire mwena nuthu cia hwaini memeci makihariria kumira maumiriria hitukitio ona ni umuthe nguga ta Bishop Moiro Mungu atawapitisha kabla ya time. Hey, Mungu atawapitisha kabla ya time. Kaheka uga sister ya Paulo ri Ngai arotumaga korogwo ndundu-ini ciothe iria ciandikaga maundu me mugaro nawe kimucii kiwira giuteti kibiacara gigithomo kirelationship iria ciothe itarugamaga riu ndauga kwandikwo. The Bible says by the hand of a prophet Israel was delivered, and by the hand of the prophet they were sustained, they were established. Pastor, by the hand of a prophet Israel was delivered, and by the hand of a prophet Israel was established. Atanena udo wagu kwa munabii Israeli arutirwo kombo-ini na nena udo wagu kwa munabii gwatomiria gacire. I believe ni munabii wanyu umuthi aria mwe haha aria mwe America aria mwe Egypt aria mwe UK aria mwe Congo aria mwe Tanzania aria mwe Germany aria mwe Holland aria mwe Belgium aria mwe Australia angekorwo tukwa mothe ni munabii na undu wa ciugo icio ri Ngai aromwandikira marua mange na aromuhitukia mbere ya mathaa. Hey,
madagitari merirwo morage twana twatumia Israeli ati muona agiciara mukacothireria muona nika he o hindio eroteini atanokira mugakoraga na watumia acio Ngai akimaimaruo hara mareterete marumwo makae mamenye ne araciara makihura round ya ugakora atumia ara mena riba makoraga kiongithie aliza kabla ya time. Hey, we shall deliver before time. May God save you. Yes. May God save you. Yes. From the hands of your adversaries. Onare makoiga gerera yenyo. Kayaro contradict. Kayaro twera. May God vindicate you. Hadore kuma utokiyo takota ko defend. Listen Kamenjo. Kuma utokiyo ko defend. Ona wakinya we mwene ndomoi. I told you last time. Oyo ne mere. Ukatoka situhuji. Oyo ne mere mutheru Maria nyina wa Ngai na rere ne ihu. Na tiria muthuriwe. Tiria muthuriwe na reho. We nginya we mwene ndo. Tona ndoke ire ngiriri atia. Mafiu mere ndoi. No reho. Murume aratu atia. Ai. Andu ayuthi yao marauga atia. Kwa ye rauga atia. Taruni no nyiruka mucima ngoro wa Ngai wakwa na ihu ndimurio wa Ngai ni ro njirete ona kendoi. Ithe titurehane nginya kamae. Tujikira ni kamae hua andu moyeni we wiki mone na ni vua na tui maguru. Tokete ugo tare Kipchoge illness. And no human is limited. He? Ate doi hu na tamenyana maita maiga na pastor to ane kora hau. Ate you are guilt no doing the key. Ona tukiota gwitetera riu Maria ngiugire atia hau no hamundu ugaga anani wakwa ndakirogwo dire na guge gokiro matondo ni mwiri na dire ni yao gokirogwo kuona riwe gokiro hakire kiundu kingire rware mwone kwe defendi tarora situation ya miri no akirire murume arabanga kura na kiotuko akipanga nguo miri etoro Yusufu agiukira akipaki bagi aroka guthina bathi cia tene na akira waina wa nduthi ndukarehe nduthi akwe muno ujoe we wakinya ujoe nigetha onginyie macako ndenda gukura na cia tene the airport akihaicurire bagi cierede uyu nake muraika kamura muthuri uyu utire kundura wira uyu ni witu na iguru rirutete wira uyu na niwe na niwe okumurora na ndukumuhutia ndukuna nake kimwire nginya agaciara wira ucio ni witu iguru rigitetera Maria kuri atangieteteire utuko wa mothe iguru rirogutetera. Oh yes. May heaven defend you. Yes. Iguru rirogutetera. Oh yes. Maria mandikitwo Facebook. Yes. Iguru rirogutetera. Oh yes. Maria mandikitwo email. Iguru rirogutetera. Maria me Instagram. Iguru rirogutetera. Maria mare irio dudu. Iguru rirogutetera. Oi Ngai gugate anatani dana igwa maundu ukagwa mutho wa matu na ni arata ku andu muri ana mukanywa nao ageni andu hunjeiria miaka mingi ona ngohithania mohiki ageni andu tusafite nao miaka mingi na ugakora mundu ni atumura kanua na ni ambika bare tari gitumi ngauga mwathani wakwa ngukiro dire na muge gokirogwo mwathani wakwa ngukirogwo kuona ni wega ngukirogwo. Rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ mheshimiwa nĩgetha tũikaranie na Joseph na Mary ndĩmũrie experience wathiaga atĩa wĩna ihu na tiri yakwa na ndĩ kũu no kũria Joseph we waiguaga atĩa how is experience ndũkathake na Ngai atua gwĩka nĩ egwĩka na ndĩmwĩre kĩa hinya ũmũthĩ haha na ndĩrauga kĩa hinya maũndũ manyu marĩa marandĩkĩtwo mbere ũmũthĩ mũtirauma na mũgũkũ akorora ndĩkĩirwo failure you won't fail mheshimiwa mũciri akorora ndĩkĩirwo gũkua mwaka ũyũ no hau handĩkĩtwo twathario mũthĩ na mheshimiwa mũciri akorwo nduma kuo tugire atĩrĩrĩ hinya wa gũkũ thĩ ũkoragwo karamu-inĩ indo ici ingĩ ciothe nĩ ihanaine ngari iria ihaha nja ũtiganu no marĩtwa Toyota Prado ciothe ciĩtagwo
thimu tiganu no maritwa na touga mundu ukomete gitanda komete tondu ndagitari ni andikite admission ndagitari ucio ni akwandika discharged by the way ona rira tuthia mikawa wakinya mukawa na bagi ciaku uthiaga reception kurora bukeirwo tari kura tutwaragwo tuthi kuhujia ruraya wakinyo heanaga maritwa akaingira computer karora ritwa riu riandike nigetha kunengere shafi without the writings tukiingira ndege ni ritwa heanaga mandiko makaroro ungiaga no ugutira na nikiguo gate kuri matagatonya aria maritwa mao makaga kogo issue ya kwandikwo is very important and very powerful niki kiandike kwa ngoma yaku niki kiandikitwo ni thu ciaku niki ago akwanyu mandikite ngomi cia kwanyu ciatigite ciuga atia igoro riaku aria makuite makomete ri maugite atondu kwigi ritwa riu otwitwa ri riandikirwo maundu mariku totirakienda kumenya na gutire ngoma turathinjira no uria kuri ni atiriri baba igoro omothere atikira tue twandike marua mange maguthahia maria mambere ndiraraga nima gwitu gutihikagwo no nyandikira marua mange maguthahia ciugo icio nima ndirarega kwanyu gutithomagwo no ni wandikirwo marua mange maguthahia maria nie ndirarega kwanyu guticiaragwo no ndauga atiriri wandikirwo marua mange maguthahia maria tuthie na mbere hau ndaguthaitha ureke handikwo marua ma guthahia macio mandikitwo ni Hamani nera kinya mugweta ritwa ndaguthaitha ureke handikwo marua ma guthahia macio mandikitwo ni Hamani abokude tomayo clear your throat sir just clear your throat yes good to my thank you daddy yeah good can clear clear yes yes chukua sasa sauti ya kuendelea asanti ndaguthaitha ureke handikwo marua ma guthahia macio mandikitwo ni Hamani muru wa Hamedatha tabotige hanini hau Hamani ndirenda tucenjie pastor thoma akinya Hamani ri wewe kire chunguo wewe Sabina wekire muranga wewe kire radani wikire we kurora menya ni hotho ingikorwo akone mwe wanyu akone gukekira gukaguo okoro akone tata wanyu akurumaga akone cugu atigite uga atia ona kana boyfriend atigire yakwira you useless na magoro maku mere ni mocoto ona kana mone girlfriend atigire kora we mundu megeko witakataka we hau Hamani wikire kiundu akone kiundu gya kwanyu eni gwikira kine amakona thina nani yahujia ndobereria ni yahujia si ndimenya majuragia kiado hamundu ahujia gwake oge wake ejie majuragia kini ya media ikoja bara nene thoma ndaguthaitha ureke handikwo marua ma guthahia macio mandikitwo ni ahujia ni omi weka mutarauga hanyu murauga hakwa ndaguthaitha ureke handikwo marua ma guthahia macio mandikitwo ni Omicron na maria mandikitwo ni Omicron na maria mandikitwo ni Delta oh my God na maria mandikitwo ni Okingo na maria mandikitwo ni cancer na maria mandikitwo ni ashosho maria mandikitwo ni thu cia kiroho na via maheni intercessor adaimono arogia mithaiga arogia ithito kiria giothe mandikite ri ndaguthaitha wandike kingi gia guthahia kiu na mishamanio yothe irashamanio mandika baba kagarura kapepa kau akandika undu ungi wa guthahia Yekano ririkane ari mwamwe makoragwo ta merudi tu cukuru wandikite agacokera agakwira repeat ucokera gwo wothe ringi na agakura na bairo dune correction ogwo niguo ngoma icio ndenda ciandikirwo
Yana mbere hau pastor heke ndenda kunyita haha. Macio mandikitwo ni Hamani muru wa Hamedatha. Macio mandikirwo koragwo thio rutaga wira. Mau mandikitwo ni your boss. Mau mandikitwo ni we ni kikira to mandura uga aini. Goma cia mundu gikoragwo ndu-ini uri ekaga. We twandike ateti ni hege heya mwezi muna nani angalia hai. Hakwe ega kuhura ndakora we mundu ari agwa ni ara koragwo mundu akuagira field yake. To ne omu computaga nao. Ithe ndå nä kinya nä kå political assassination. Koguo ndå wothe mwandä igå rä akuana hau kabere wä giä å teti å gå rauma haha wandä kä irwo å ndå å ngä wa gå thahia wewe må tungatä ri tä tinyå må rä anaga må memalizana wachungaji må memalizana na rä u ikaira haha å ndorete unaniangalia nini nä guo må ninanire ahunjia må memalizana wivu tu mukegaya na andu aya na gutiro kainuka kwa mundu final mundu inuka kwa mukoroge kwa murume munauana juu hawa riu rodikirwo marua mangi maria manandikwo against you ni undu wa ministry yaku ngai orokwandikira mangi umuthi bishop ukiinuka wewe nikiwete ama nikisiwi huyu ni nani usimama tulikuwa na mti Shoni mirugireu. Eigirite group ya igito. Ndakwiro. In Jesus name. Ndakwiro. Mwathani akwandikira marwa mangi. Wawe mundu munini wakwa gwikiro cuma maguru. We mundu munini wakwa jaguthua at this age. Ngai andike kuhonio gwaku. Na ni total healing. Thini wa ritwa rĩa Jesu. Ubiri hawe ngukwira atia. Wewe uri akwanyu kungikorwo kwaragia against you. Mwathani arogarura. Amen. Mwathani arogarura tu. Amen. Ume gukuna nduki. A new document. Thank you. Mwachimwari. New document. Tigewe girandikitwo mbere. Uyuritie hinya. Uria twekaga ginya guikia gudi. Power ginya huku. Wonderful. Gumwira atira ndihota kurathira o mundu. Can I tell you all of you? Yes sir. Odungi. Wandikirwo udungi. Wa guthahia. Uria wa mbere. Uria wa mbere. Uria wothe wandikitwo. We ona ndurenda details. Urenda undu mweru. Kana niĩ mũtangĩnjĩra onani. Ndathirai. Fairo ciaku ngũrũ. Yaya metaga kunjuraga. Yaya moragia gakua rĩrĩ twareke rĩhuke. Moragia ta Daudi agakua rĩ ahuke. Icio agenda ciothe. Yaya monaga tarĩ niĩ ngiragia macaine. Ngai arocina agenda ciothe. Ngai arocina agenda ciothe. Na haraganie mĩcemanio yothe ya assassinators of you and your ministry. I say amen. In Jesus' no name. Weapon fashioned against me shall prosper. In Jesus' name. Tushokera slogan ya priesthood na negotora neguo gona ciana ciakwa ate negona ciana ciakwa undu ungi wandikitwo mugaru noguo icio ti resort ciakwa. That's not about me. Those are not my results. Undu ungi mugaru noguo ti wao wakwa. It wasn't me. Thia na mbere guthoma hau turikie. Mandikitwo na wara o macio andikithirie makuninithia Ayahudi aria mari mabururi mothe maria maragwo niwe. Muthamaki uyu ni undu ri kai ingikihota gukiririria atia ngionaga uru uria ugukora andu akwa ona kana hote atia gukiririria ngionaga andu aitu makininwo. Hindi iyo Asurehusu muthamaki akera Esteri mutumia wake ona Mordekai ucio Muyahudi uu. Haha neho ngwenda muthikiririe ona korwo ni urathoma Bible about ige. Look at me. Tondu haha neho ngurikiria. Ni mundorete? Yes. Mumeniangalia recho. Haha neho ngurikiria. Kiria wahoya nikio ukuheo. Na Esther era muthamaki fairo ciakwa nguru thioci sharie jero aya akora akiuga ati ocine
Atusite. Mairo ciakwa ngũrũ thiĩ ũcite ũcarie njerũ Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũire o muoyo tiga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire Misiri nditũire ndekana nĩ Ngai yaire mairo cia wanga ndekana nĩ Ngai yaire mairo cia wanga yelele Eni ngĩmũrutĩre mborũ nginya korwo nĩ mũndũ wa kũitũire harĩa gũtigira ũkĩruta wĩra mwĩrĩ ti honde Isiri-inĩ ndoima thiũ-inĩ ikomba nditũire thiũ-inĩ we icuma ciakwa ngũrũ thiũ citenyendagia njerũ nguo ciakwa tũthiĩ thondeke rwaku Isiri-inĩ ndoima warĩkĩrwo ũkambĩrĩria rwaca gĩkĩ nĩ kĩmera na nĩ haroka kĩngĩ kĩihũrĩte ndũndĩro yani maheni wewe kire maũndũ tengeneza aca yani kĩmera gĩgũka kĩ-loaded kĩama gĩgũka kĩ-loaded. Oh yes. Let me finish. Yusuf ogwira ndacothereria kiroto-inĩ ndacothereria ndona kiroto kĩu mũthamaki ũrarorete kĩa ng'ombe mũgwanja hĩnju na ng'ombe mũgwanja noru ũtaũku wakĩo nĩ ũyũ he mĩaka ĩgũka ĩtarĩ kĩmera mwaka wa 2021 na 2019 ndĩrarĩ na kĩmera ĩrarĩ ta ĩrĩa mũgwanja yonetwo ya ng'aragu no nĩ erirwo no ng'ombe ici hĩnju ciathira nĩ hagoka ng'ombe mũgwanja noru rĩu rĩ mwaka ũyũ Ngai araũnoria ng'ombe Pastor Thoma, hane hokwenda uigwe na Ngai ndeithia gũkira nĩgetha hathomo Ngai ndeithia tu hathomo ngirĩte atĩrĩrĩ ai Ngai tarahota ndũgĩthiĩ na mbere tu mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ nĩhete Esteri nyũmba ya Hamani nake mũndũ ũcio nĩarĩkĩtie gũcurio mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa endete kũninithia Ayahudi. Rĩu ona inyuĩ andĩkĩrai Ayahudi marũa mũmere ũrĩa mũkwenda. Igua ona harĩa mũkũnjĩraga ngira ndingĩkira nĩ hega ndingĩkira atĩrĩrĩ kĩmũndũ kĩu kĩrabanga ũrĩa ũgũkua-rĩ nyũmba yake ohete mũtumia wakwa rĩu inyuĩ na inyuĩ mũrĩ erĩ-rĩ thiĩi mwandĩke marũa mau na nĩ inyuĩ mũkwandĩka getha mwandĩke ũrĩa mũkwenda ũrĩa ũkwenda nĩ mwaka wa 22 ndũgeterere kũrathĩrwo nĩ niĩ ndakwĩra wĩrathĩre ũrĩa hore boko ya ngarabuzi na mwarĩkia kwandĩka mũcoke mwarĩkia yani rĩ mũthamaki arona atĩrĩrĩ ndakwandĩkĩra-rĩ ndahota commit mamwe marĩa mũrenda open check Recho ndahota kũhoera ngũhoere kĩrĩa ũtekwenda rĩu niĩ reke ngwĩtĩkĩrie no kĩrwo wona mwarĩkia kwandĩka-rĩ mũcoke mũmekĩre thaĩri yakwa mwarĩkia mũkore mweni tarĩu niĩ nĩitarĩ gũkũ wabici yakwa iharĩa andũ arĩa mendaga kũhũrĩrwo mĩhũri kandi cio batithi na recommendation letter ti niĩ nĩ mandĩke ũrĩa mekwenda macoke makora mweni mekĩre thaĩri yakwa na macoke mekĩrwo rogo letterhead-inĩ yakwa mũndũ ũrĩa wothe ũkũmona nĩ kũmenya maumĩte kũrĩ niĩ mũthamaki arauga atĩa mũcoke mũcinĩrĩre rũri rwa gĩcũhĩ gĩakwa nĩ siro ĩrĩa ĩna gĩcũhĩ kĩa mũthamaki nĩ ũndũ marũa marĩa mandĩkĩtwo magekĩrwo thaĩri ya mũthamaki tondũ marũa marĩa mandĩkĩtwo mena thaĩri ya mũthamaki magacinĩrĩrwo rũri rwa gĩcũhĩ gĩake na magacinĩrwo rũri rwa gĩcũhĩ gĩake matirĩ mũndũ ũngĩhota kũmathahia gũtirĩ mũndũ ũngĩgama hey! funga hiyo Biblia
marwa maria jainite na ngekira gicuhi gia kwa rori rwakio iyo ni rogo on the letterhead gutire mundu ungigarura murango ria Ngai ahinga gutire ungihingura naguo ria hingura gutire ungihinga utuko wa muthi ndakwira atiriri ndugamite kigongona-ini utuko gatagati thutha wa kuruga mwaka twi rucini rwa mbere rwa mwaka uyu marwa maku ri niwe ukwandika twahoya rutha tu tondu Esitira hoya atiriri itikiria handikwo na ithuĩ twara Ngai twĩtĩkĩrie mũcemanio-inĩ ũyũ twandĩke ũrĩa tũrenda na Ngai nĩ etĩkĩrĩte twarĩkia kwandĩka rĩ tũmũnengere acaine na arĩkia gũcaina rĩ ũrĩa ekuga rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra ũrĩa marũa mekuga rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra weterie victory weterie success weterie excellency weterie ũgima wa mwĩrĩ weterie kĩhiko weterie mwana nĩwe kwandĩka Bishop Mahamani Ngai ndarekete magĩe na thaĩri tondũ marĩ magathahio hĩndĩ ĩgoka matingĩacainirwo tondu korwo Mahamani nĩ macainĩtwo marũa macaine nĩ mũthamaki matingĩagarũrũkire kĩu nĩkĩo gĩtũmire Danieli maikio irima rĩa mĩrũthi to marũa ma gũikio irima-inĩ marĩ macaine na watho wa Perisia na wa Media arĩkio caine ndũgarũragwo koguo nĩkĩo Sajira kana Meshaki maikirio riko ona marĩa arata mũthamaki tondu marĩkio gũcainwo maya mao ti macaine kĩrĩ mũceneneko kĩgĩthuri kĩu ũrĩa gĩakĩrĩ kĩrĩu kũu hwaĩ-inĩ kĩanyua kũu mũthenya mũthamaki ndibei ya president manyonyua hau ũguo kĩaringwo nĩ Kenya ĩkĩmwĩra andũ aya nĩ moragwo rĩu tondũ andũ acio nĩ moragwo na nĩ mũrata wa mũthamaki manyua nake hwaĩ-inĩ mareherwo njohi nĩ jeshi kuma na kũu Messi anyua kĩra mũthamaki ĩnĩũĩ kwĩ mũndũ gũkũ mbarĩ gũkũ gũthũire mũno na nĩwe hũraga thirikari aya nĩ manino agĩrĩire handĩkwo marũa akĩrwo andĩka zawa kĩandĩkirio ũtukũ gĩtiaririkanire gũci arĩa othe marakũbangĩra ũndũ matikanacaine rũgamai twĩke declaration twamaikĩria nduma twathũkia bara ciao twacitanga maĩ marotendera maronyũrũrũka maroteretha maroaga kũririkana marorigwo nĩ ũrĩa ũhana marorigwo nĩ thura yaku marorigwo nĩ rĩtwa rĩaku maroriganĩrwo nĩ njĩra ya gwaku bunda yoririe mbaramu atĩa githĩ ti niĩ ũrĩa ndũire thiaga nawe hingo ciothe ũrona njĩkĩte o rĩngĩ tondũ mũthenya ũcio Ngai nĩamegirĩtie thiĩ ona mũrata waku ũrĩa ũngĩrũtwo nĩ ũiru na mũceraga nake Ngai arogiria ngĩti agwaku ĩhingũke oka ngĩti ĩkwame nginya orie ngĩti atĩrĩrĩ githĩ ndũire ngeraga haha nayo ngĩti uge atĩrĩrĩ mũremu ona ndegete kũhingũka rĩngĩ ndũkĩmenya ũyũ rĩu nĩ mũrogi Ngai aromagirĩria nja. May God scare your enemies. Daudi augire njĩra ciao iroinama na irotenderũka gũtirĩ handũ horu ta handũ hainamu he hatenderũ ona wagira kwambata ũkinyaga handũ ũgacoka kĩanda Ngai arotenderia paths ciao Ngai arotũma ciugo ciao iregere karakara Ngai arotũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa 2022 Ngai arokũgitĩra ũgĩthiĩ na barabara. I Bishop Mother, come here, help me declare. Come fast. Help me to declare. Give me a microphone. Help me to declare. Neve orehe mwene. Neve orehe jira. Nijona saa ini tolekera. Ugone muthamaki auga. Sisi ni kusaini tu. Songa papa. Maandiko maraiga tunua tuothe na nĩmĩ ciothe iria cikaria kinyume na ithuĩ tũgacituĩra cira. Umuthi ndagĩka ĩno arĩa othe manaruta kĩrumi nĩgetha mũtũrĩre waku ũhuke. In the name of Jesus. Nĩtwanyita nĩmĩ icio nĩtwacituĩra cira
nacio ciugo iria ciothe cierera-inĩ nĩ twacithahia. Nĩ kũrĩ andũ nao kamĩtĩ iria cikaraga thĩ getha ciguithanĩrie ũrĩa cigwĩka mĩtũrĩre itũ ĩharagane, na ithuĩ nĩ twaiguithanĩria haha kĩrĩa gĩothe mandĩkĩte nĩ twagĩcenjia, nĩ twacenjia mĩrimũ, nĩ twacenjia kũthaha, nĩ twacenjia accidenti, and in the name of Jesus twandĩka maũndũ mangĩ merũ kũrogĩa na kũgacĩra. Harĩ andũ mathumbũraga andũ, especially andũ arĩa metagwo etĩkia, mathiaga makehinga atĩ getha we ũharagane ndũhũragwo nĩ andũ angĩ, no etĩkia. No tareke ngwĩre ona akorwo mambatĩte katoroni kana magathiĩ kũrĩa mathiĩte atĩ nĩguo makũri makate na makũri babune na makũri baine kĩrĩa gĩothe mahoete, kĩrĩa gĩothe mahoete kĩroharagana, kĩroharagana, kĩroharagana in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matonaga toro atĩ getha we ndũkanagacĩre na ti o Ngai. Nake ngwĩra maandĩko maraiga tũticiarĩtwo kwenda-inĩ kwa andũ, tũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai. Maũndũ mothe marĩa marĩtio nĩ andũ macio mothe maroharagana, mothe marohuka, maroaga kĩene in the name of. Ona angĩkorwo nĩ magongona marutirwo either magĩthĩnja kĩrĩa mathĩnjire, ona andũ reke ngwĩre ona akorwo metagwo tũrogi nguno, nginya arĩa maikaragĩra ihatũ magerage gũkũ igũrũ, nginya arĩa maikaragĩra cabaci nĩ maikarĩre nginya gĩtoero, tondũ ũmũthĩ ũmũthĩ in the name of Jesus maũndũ marĩa mothe mekĩte, marĩa me hitho-inĩ na marĩa me ũtheri-inĩ mothe maroharagana In the name of Jesus. Yes, Lord. nĩ kũrĩ irumi, nĩ kũrĩ irumi. Hĩndĩ ngũikarĩte harĩa ngũigua rĩera rĩihũrĩte irumi, andũ nĩ marumĩtwo nĩ aciari ao, angĩ makarumwo nĩ aciari ao nginya kĩroho. Tareke ngwĩre nĩ Joshua warumĩte Jericho na akiuga ehuke, maĩ ma kũu makĩhuna na nginyagia gũtirĩ kĩndũ kĩagacĩraga, ona andũ matiaciaranaga nĩ tondũ kwarĩ tĩri warĩ mũrume. Mĩaka mĩingĩ yathira-rĩ, Elisha agĩũka akĩĩrwo tarora itũũra rĩrĩ rĩarumirwo nĩ mũndũ wa Ngai, tũhonerie tĩri ũyũ getha narĩ tũgĩtũũre, tũhonerie tĩri ũyũ. Elisha agĩcenjia kĩrĩa kĩarĩtio nĩ ndungata hau mbere, na niĩ ndoiga ũũ na rũtha rwa mũthikabu wakwa na kĩgongona gĩkĩ in the name of Jesus. Irumi ciothe iria ciarĩtio nĩ aciari iria ikũnyariraga nĩ twaciarũrũkia, nĩ twaciarũrũkia, nĩ twaciagithia kĩene, nĩ twaciagithia kĩene in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ andũ angĩ megĩta andũ a ũiru. Ũiru nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩatũmire kũraganwo gũkũ thĩ ĩno, nĩ tondũ Kaini nĩ kũigua aiguĩrĩire Habili ũiru. Tareke ngwĩre angĩkorwo kwĩna ũiru ũrutĩte wĩra mũtũrĩre-inĩ waku, ũiru ũcio wothe nĩ twaũkamata, nĩ twaũharũrũkia, nĩ twawagithia kĩene, nĩ twaũtomithia, nĩ twawagithia kĩene, nĩ twawagithia kĩene in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ angĩ moyaga indo ciene, angĩ magathiĩ magathika, angĩ makoya nguo cia andũ, angĩ magathiĩ mageka iũndũ iria ciĩtagwo ciĩ mũgiro,
no reke ngwire kana mekire mutitu kana mekire maiga iguru ona kana ni tuburi tuhinguritwo kanwa ni turire itu itererwo kuo ni twacenjia meciria ithuĩ tũtirakua ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo getha tũganage mawĩko ma Jehova in the name of harĩa hothe ũrarũgamĩtio ndanyita mũtũrĩre waku wa kĩroho mũtũrĩre waku wa kĩmwĩrĩ in the name of Jesus ndatangatha kuohorwo gwaku na chapter ingĩ njerũ in the name of Thank you, Jesus. harĩa hothe werirwo ndũgakinya no gĩkĩrĩrwo mĩhaka no kĩrwo nĩ waku ndererio Daudi akiuga nyonia gĩkeno mũigana wa matukũ marĩa wonyonetie ruo. Yes. Equivalent to nyonia gĩkeno mũigana nĩ ũnderithitie mũno nĩ ũhũrĩte mũno nĩ ũhũrĩte mũno ũndindĩkĩte maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Jesũ rĩ akĩonekana mũhũre akĩonekana mũtirike nĩ baba no kumbe nĩwe wendetwo mũno reke ngwĩre mũigana wa ũrĩa wonetio ruo maandĩko maroiga nĩ ngacenjia kĩeha kĩanyu ndĩgĩtue gĩkeno mũigana wa kĩeha kĩrĩa gĩothe wonetio mwaka wa 2021 kĩrogarũrũka ũmũthĩ kĩanjie gũtuĩka gĩkeno in the name of we ũtarahikaga wethi ũkahike we ndũthi ũkahike we ndigũkwĩra ũrĩa kwĩragwo atĩ ũthi ũhike hau hangĩtigana wethi ũhike we arĩa othe gũkũ marenda mũndũ arĩa othe me peopleless the munduress community all the munduress community mwĩgũkũ amũkĩra mũndũ we in the name of asa yo community anga nĩ aneneha mũno team munduress mwĩkuo mũndũ wothe ũtarĩ na mũndũ wothe mũcong'i mũndũ wothe mũthaka ciothe irotukana Ngai eke thigithigi ciake akũrehere kĩmũndũ nĩ ndamwĩrĩte ũhoro hĩndĩ ĩmwe ya mũirĩtu twathomaga nake ndamũthũire mũno niĩ nĩ ndathũire kĩirĩtu kĩu ndakĩringaga mbara tahiana ndikũgweta Amen. nĩkĩ 1 2 yeah asa we tiwe mũndũ wa mĩtambo thũire tathikĩria haha we thank you mũirĩtu ũcio niĩ ndiamwendete twarĩkia thukuru thutha wa mĩaka mĩingĩ tũgĩcemania na kĩirĩtu kĩu haiya tauga mũirĩtu gũthakara taiga miji tareke ngwĩre ũguo ndamenete mũirĩtu ũcio na thutha wa mĩaka mĩingĩ twacemania nĩ kĩndũ ingĩendire ona ĩno by the way ndoragia tu ndakane tu guoko areke ndĩmũhai
Nĩ ũndũ wake nĩ kũmenagwo rĩendwo kũrĩa guothe mũramenetwo thiĩi mũkendeke thiĩi mũgetekereke thiĩi mũkendeke in the name of maguta ma gũthakara Ngai arokũhaka maguta ma gũthakara Ngai arogũthakarĩria agũthakarĩrie kĩmbeca agũthakarĩrie kĩindo kĩũtũũro thiũkagĩrĩrwo nĩ mahinda in the name of Amen. na mamandĩko makoiga affliction will never rise For a second time. a second time. Maũndũ marĩa mothe marakũhinyĩrĩirie mandĩko maraiga matibatiĩ gũkĩra rĩngĩ mathiĩ. Nĩ twakĩhinga fairo ya 2021 mĩrimũ ya 2021 kũmenwo gwa 2021 kwaga mbeca gwa 2021 kũmenwo nĩ andũ o ũguo burĩ gwa 2021 in the name of Jesus chapter yone twamehinga ĩrothianĩra na mwaka ũcio. Amen. In the name of Jesus. Amen. Amen. Nĩigana he mũndũ ũraigua nĩ ekũinũka ahana ũndũ ũngĩ. Yani you are not what you were when you came. Nginya inyuĩ mwenja, do you feel anything? Nĩ ũrona hau magĩtũmi gũka gũkũ, nĩ ũrona ũguo? Ndarĩria inyuĩ mwenja, nĩ mũrona hau magĩtũmi gĩa kũigua heho ĩyo? Na inyuĩ Ngai nĩ egũtũma mũkona 2022 mweri 31 twĩha ate twĩha na maũru marĩa ngoma ngeciria kũrehe megũtũhĩtũkoha rĩu tũgakorwo tũrĩ na maũndũ mothe merũ Kenya. President mwerũ, thirikari njerũ, twĩna mbeca mĩhuko, akĩmena twana, akĩmena digiri, akĩmahikĩte, akĩmena matakaya, akĩmena ngari, akĩmatakaya, na ngoma iria ciguagĩra andũ ũiru magĩthiĩ na mbere citikamuone. Hey, ikayo mũthĩ kuma kwagĩrĩra atĩa? Wona wathiĩ rũciũ arĩa mwandĩkaga maũndũ Facebook na status na Instagram nake yei mwandĩke atĩ ndĩna marũa merũ ma gũthahia ma mbere. Andĩka ũguo, niwandĩke I have a new letter to withdraw. Hey, andũ arĩa matigĩte wohwo atĩ amefungwa miezi minne jera na viboko 3 macoka magakuona hanyu makamũria hai kawe gũkũ jeri ukamera handĩkirwo judgment ĩngĩ ĩgĩthahia ĩrĩa kai wari ũgathirũra rĩu kwanyu mũkorwo mũhũrĩkĩte kamũra yes no nĩ handĩkirwo ũndũ ũngĩ nginya kanitha ũyũ wa priesthood na makanitha maitũ branch citũ ciothe kũrĩa irĩ twamaikĩria kĩũndũ kĩu. Kanitha cia Catholic ciothe, akũrinũ othe, andũ a Indi othe, andũ a Buru, makanitha mothe merũhio nĩ Ngai. Can I tell you something? Niĩ ngĩũka Nairobi ndĩ mwanake, mamirioni ma andũ marũnganaga Uhuru Park gwĩ crusade, not politics. Moi athiĩ mĩcemanio Nyayo Stadium na City Stadium gwĩka mĩcemanio ya holiday cia thirikari. Kũu nĩ crusade ciakoragwo kuo ciakagwo nĩ Bon K na evangelist Waimu. Ũmũthĩ ũyũ kanitha harĩa watindĩkirwo, let me tell you, mũrĩithithio gerie crusade Uhuru Park ũkona ihe inyanya na wambe poster we itana wĩkĩte guoko ũguo na microphone na kĩmũti gĩa cionje kĩohetwo igũrũ ũcoke weterere mũthenya ũyũ ũngĩ ateti UDA Azimio mauga mena ũndũ kuo wone andũ nginya mĩtĩ igũrũ makiunĩkanga makinyĩte na nduma ngarigwo twagarũrũkanĩire ha. Ngai arondĩkĩra kanitha marũa mangĩ
na ciugo ciario haha nĩ Bishop Muthea atĩ Jericho arumĩtwo nĩ Joshua niĩ nĩ ndĩthiĩ na tũrĩthiĩ nawe tuone Bishop Mũirũ tondũ nĩwe wa mũico gwĩka mĩcemanio mĩnene hau tũmũrie karumire ndĩona he mũkũyũ warumirwo nĩ Mwathani kaĩ arakarire agĩtiga uga ũndũ kuo tondũ kanitha wake ingatirwo Uhuru Park pio hakuna kana ndĩraria maũndũ mũtonaga tetererai mweri wa ĩrĩ wetatũ muone mĩcemanio ya ateti ndũngĩona ha gũikia kũgũrũ na niĩ ndonaga ũguo hĩndĩ ya Ben ya Bonki na andũ metagwo Young Ring na andũ metagwo AK Paul recho nĩ ũkũririkana andũ acio andũ marehagwo Kenya Crusade injo ũcio no ũririkane twĩka meme hĩndĩ ĩyo kwahana go cionje ikahona yani mĩtĩ ĩgakuo na rori mĩtĩ ya cionje ũmũthĩ he marũa mandĩkirwo andũ aya nĩ mathire mũno ketũnini andũ aya no ũtukũ wa ũmũthĩ na mwaka ũyũ God is returning the glory na nĩ tũrandĩka ũndũ ũngĩ wa gũthahia ũrĩa wa mbere